kana hiki ugakorwo kuna ti tathiaga briefing tondu igongona riri uhuthagira o program iria ngewekete hiki uri ungi no maritwo mugagweke kana briefing ya maritwo ugiraga a family muna makeri ugiraga ke deposit na gukirwo kana kwina mutumia muhumuruku ukagira muthuri wake muthenya ucio we wikara bere de MC kwina mundu hana kuingira I know how you anyway no kaheo makire mitaratara ndukahure majuku maboeku andu hani ahonoku ndukahure juku cia kirabu andu amuci makamba kuria mbere ino briefing ta icio itigathie kuria makongona mene ava isuko fiti mimi ko fiti sana uripo rwajira ni wa The Late Sammy Muraya remix yake twane The Late Sammy Salim Junior reu retago kare ke wonire ukirakara okay wena maiciria makuri wicirie niki muhikio wonire kanya mu kidogo ukirakara neguo umerie we no kiuro tu maybe akitirafu kidogo hapa kule agikiona guku ndigota no ahike ingire ahike ingimoraga niki tondu toyo tukirora toyo ri oyo rotuko toyo worotuko kugu ti hindi monana na muthuri uyu ti hindi monana na jana eno ni mekurikanire ni eguka na magera handu maybe macoka makinyanie ginya ki maginya nyumba no makinya nyumba ri mutumia auga ni enda guthi kioro ngero yora kiona ni nini ameona ni tirafu tu za kimitambo kana hii ni expectations yake si arigo na boy no ne daring ati gwaterera ati tokoro hiuthire kwi mami kana uthire gwe bata ingira kiro ngithandaro budi na kuona no ngiciria na meciria makwa ri jana eno yambire kihuthio to no igo mikaraga na eri mwe na mamu ao kaguo riria athire gwita mamu ao ri akimendo kajitete ne tori na mugeni athia gwithitanga niki mutumia ni yambire kihuthio kidogo mami mam tikohothio maikaraga area mwena mamu ao ungiona handu mundu arathi kwira nyina ndina mugeni ri ni kumanisha ndari arehe mugeni ungiaga ni matitikagira guka no atondu ni agwira ri no nginya thia menyithie mamu ao agithitange hena mugeni woka na kyo akimenya ai nginya handira arathi kwirwo ri aira nyina ri agicoka nake muiki akiuga ni enda gwika atia gwiteithia akihuthio ri akere toru no igua mutiari na kioro nyumba no kia irima nikio athira kumwetha nja na gutiari thitima nikio mete na botorite ikiwa arori uguo akiona ni thina mutheri amenyire na kina gutiari botorite mudarigagwa aui auga atia ngai kadeti ya bereri mudarigagwa muhiki aroraga ki deti ya bereri ni gifeti kugu muhiki aurira kina gifeti ni kianya gifeti kiari kiega nikio okite no akiona ndege guturira thina wa gifeti eguturira kombo we sera ni higete thukuru okay ate ndathadire ruku iko kia mudrumera ugambu imagine nikigia mura agutire kuokwo irio cima metha iguru teti ya mbere mami tahe botorite cia mundu rathi nginya akaruta rwimbo studio ni maundu marionete emotional damage no kale no toje gona yo gare no ni ngiomireirie at least muhe company ningegeria tutie tugithigitha no tuko mugima ngenda kom yemwira mami ukajete na mugeni yetago wacho nie seragero renge kura no endire kaira na gukagethwo na kurio ni inya gwetekia tenewe orandureria maru no ti undu wa kuona miriko teaga wa mwene ndatoraga kwa nyunda
ndariwo ingĩhoya wendo no hĩndĩ ĩyo wanyonaga ũyũ kandua menyere ndageretie nginya kwaria na mami ũkegũthaithe ũkĩmũtũma njĩre ndirĩ wa kĩrathi gĩaku mirika we mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange mirika we mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange ngũthitange biũ moto kubwa ndirikanaga haro ndarumĩirio kwanyu mũciĩ njũkĩte gũkuona ũyũ ũkĩnjugĩra ta mũici ndagundirwo nĩ mami wanyu kuga nĩoĩ mami hĩndĩ ĩyo wĩhithĩte nyũmba ũthekagĩrĩre ndarekererio mirika ndaimĩrire ta mũguĩ ndangĩhĩta na rĩtwa rĩa ithe ndigakwenda rĩngĩ wendo waku ngĩikia rũĩ ngiuga ũtherere ta ruo Ngai akĩnjiguĩra tha na kĩhe rũbaru rwakwa mirika we mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange mirika we mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange moto kubwa thoni miriko gĩũka gwakwa mũciĩ ũkera nyina wa twana twakore na tuonane ngari yakwa yaiyũrire tene ndũngĩona handũ na rĩu kwĩ watho tũtikuaga ũrũgamĩte tiga kũnjohia barabara-inĩ ngiuma wĩra-inĩ ngari yakwa yaiyũrire tene ndũngĩona handũ ngũgũkania rĩu ngwĩre atĩ ndĩ mũthuri wene na wakĩria hau mirika ngũgwĩtĩra thuri mirika we mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange mirika we mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange Inooro FM Joy wa Mashari Chomo Wanyira Uihuria Muraya kemera nĩceragĩrwo rĩngĩ kura no hĩndĩ ĩrĩa kwaira no gũkagethwo na kũrĩo nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ nĩwe ũrandurĩria maru no ti ũndũ wa kuona miriko teaga wa mwene ndirikanaga haro ndarumĩirio kwanyu mũciĩ njũkĩte gũkuona ũyũ ũkĩnjugĩra ta mũici ndagundirwo nĩ mami wanyu kuga nĩoĩ mami hĩndĩ ĩyo wĩhithĩte nyũmba ũthekagĩrĩre mirika we mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange mirika we mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange moto kubwa chamai tafuta MK0 tulikuwa tukuwe na yeye leo by the way tuma moto tuinirwa ni MK0 mambo ikafanyika taka tusikie kutoka kwake. That is true. Ah Amerika kama tutampata safi ngatana kani mudogi nake uka euga ina twedi no iraria kuri niraria we mwaga maeni diretana wajaje tahuria hello tumtafuta tena mahewera niranyingira matu
Oiga. Naya. Kani wewe. Tuma tukora na MK Dhiro muthenya wa muthi. Yes, tondu tutekinya poster na tukigwe kuma kuribe. Kawaya kukaragia mutwe. Kihara. Ndona muigua ni turahura thimu mukahura. That is very wrong. Muhitagi. Ngikirega yodo no tuhure na yakwa ningi. Yakirega ino ya muico, we know what to do. Thank you. Ida kuhura neno yakwa to ne njigagiriro muno ine. Ni turahurira mundu thimu we no kuhurura kihura thimu. Riu no tutingiteithika. Ake tuigua uri onda gutwira. Ayo. Kigua. Joy. Yes. Joy. Yes. Poa. Uko? Niko, wewe uko? Sana. Sawa, tulia baba sasa hapo kwa nini stage ya Dudhi tunakuja. Kidogo tu. Niko no usogothi. Kajoye no. Nigetha urakare. Digiraga. Wikie kaugo. Wikia kigono jikia yako gisomo kaga any time in the day. Itire buriki. Amerika. Mwa bisbeef tutikuwa thimu muthi. Ni muthakaga na cwino muno. Mutina cwino tari ando serious. Mutakiri ando serious. Serious? Do serious me kiroko. Ginya ndakia mohoro a cwino. We no wana me serious icio ma wa ihoni. Magwatitio. Musera na mukundu akundukaga. Gotagia ruhuo. Aya riu ri makundukite o ta ithupio. Au akihuri afuka oka na mwena uyu ungi ihenya. Ega na igwa muturio ni uramwita hindi yo. Oka ihenya. Irika we mirika. Kwe ndi ukajera ati ni uranyenda nguthitange. Twake iPhone. Wakiuga. Maundu maria nyonetio thutha uyu na Gordon ni uyu. Tiko Gordon. Mone iPhone. Gordon na 17. Gordon. Hi Daddy, how are you doing? I'm good. Kwero ati MK Dhiro. Oi ni de kodi na ruti oria okay. Tuma tumekorwa nawe muthenya wa umuthi dasi o umuthi Inoro FM. Na ne pole muno. Aha. To digikihotire. Ni ndo amaundu maria magikorete thutha-ini uyu. Yes. Maundu macio no hote kugwetera muthikiririe kana tutigane namo. No de magwete tondu disaster iguka ni uhoro wa muingi. Ona muthikiriria no agikorwo hihi ena ngoro ya gugiteithia auria aregire kwirwo niki. Okay. My father ni akoretwo murwaru. Okay. Kwa ihinda inene. Niguo. Na akionekana akidiagnose na cancer ya nda. Okay. Na agithinjwo. Na akiinuka akagwo chemotherapy. Okay. Riu ningi gugikigia na complication ini. Tondu gwatukire kwina tumor iragiria nyongo eite uria yagire guita. Okay. Kira kiuge acid gatigara o mwiri. Koguo aratuika no nginya ekwo operation yeke maramita ERCP. Na sai kiuga ndingikiriha tondu atirihaga operation imwe thiini wa financial year. Ici cietagwo specialized surgeries. Okay. Makigwa ni akietwo imwe. Iwe tuike no egi no turihire. Okay. That is a cost to it, or do Ginyaka mobile vocabulary, Kirono, Guraganaki, to get roughly all those you other head, Magana Matano. Okay.
Rĩu twethagatagĩte atĩ tũkĩrĩ icinarĩ deposit nĩgetha akĩanjie agĩthondekwo tugage rĩu nĩ bill twĩnayo ya kũmũ-discharge rĩ. Niĩ ndahũrĩrwo thimũ ningĩ atĩ gwitũ nĩ kwahĩa. Okay. Ũkinya kuo rĩ, nyũmba yothe rĩ, thĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩoya. Nĩ thitima kana? Mathe akiuga tondũ nĩwe wakĩrĩ kuo rĩ, aiguire pua, akĩona mwaki ũmũtũngĩte kuma mũrango-inĩ. Rĩu ndagĩka ya kũra kuga mbu rĩ, nyũmba yothe nĩ yakanĩte, yakanaga from kona ciothe. Rĩu ona andũ agũka kũhoria marigirwo mekũrutia nako. Rĩu makĩhoragia ndĩkanyite tũnyũmba tũtũ tũngĩanga twa ngũkũ twakĩtũ tũriganĩtie. No yo yathirire yothe nĩ tĩri. Poleni sana MK Thiro. Na tũkĩhoya Ngai nĩ ekũmũrĩha kĩndũ na kĩndũ, ithe tiguo? Mama. Na tondũ ndamenya macambĩki nĩ makwendete nĩ magĩgũthikĩrĩria rĩ. Ũtikwaga mũndũ gũkũhũrĩra thimũ na nĩtũrakĩhoka maũndũ nĩ mekwagĩrĩra nĩgetha ũgĩũke ona ũgĩtũinĩre. Nĩ gĩkeno gĩakwa kũmainĩra. Ithe tiguo? Tondũ ona hau ngĩkinyĩte nĩo. Nĩguo. Thank you so much twakĩra mũno nĩ ũndũ wa kwaria nawe. Na pole sana tũtigũkwĩra ũtũinĩre. Kwa ihinda rĩrĩ reke ndige kũina ĩ. Ona kĩndũ ingĩkũhoya nĩ tondũ ndĩna namba ya kĩrĩa rĩ, ya ngurubu rĩ. Ũngĩhota no ũmanengere. Ngũmanengera baadaye, ithe tiguo? Baadaye mũndũ ũrĩa gũkĩhutio rĩ. Kĩũru no kĩbungo. Thank you so much MK Thiro, nĩtwakena nĩ kwaria nawe. Na nĩndakena mũno tondũ onawe nĩ wanjĩciria. Na no ũrakĩnjĩcirĩtie ũkĩnjĩte ngĩinĩre macambĩki. Na no ngũka. Thank you. Thĩna ndũtũraga mwana itũ. Thank you so much. Karibu. Imagine. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na tũkahe family yo pole. Gũtirĩ nduma ya Ngai witũ na thutha. Athawa karwara rĩngĩ. Pole sana MK Thiro. The family. You want to know next time. Mothe mangoro yaku ngaikia nawe nĩ ũregete kũingĩria rĩmwe rĩakwa. Akerire ngoro katautita ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendo ngĩhana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre. Kĩandege Junior ũyũ ena katauti no ĩhutirio. Wendaga atĩa na nĩngũtwarĩte gwitũ okona ciari yakwa na mami witũ agakwenda kwanyu nĩnjũkĩte na ciari kuma Kanyenda magatũhe rũtha twendane hatarĩ guoya. Akĩrire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendo ngĩhana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre. Gavana ũrĩ Ngong'u geithĩria kĩng'ori mũno kũihũria anyina na maina Wadi Quarters. Kaĩ wendaga atĩa na nĩũkĩendirie ũcuke nĩtũthiĩte nawe thibitarĩ tũgathimwo na ningĩ nĩũĩ kũna atĩ niĩ ndĩmwandĩke koguo ndingĩremwo nĩ kũrera mwana ngĩũka. Akĩrire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendo ngĩhana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre. Ĩcigĩthio rĩmwe tũikaranie. Wendaga atĩa na no ũkĩoe ndio mũndũ ingĩkirĩrĩria magerio gũita Jesũ
Ndirio kondiga wendo nginyetie kingi Iwera gandara gatia kongegakea Akelire ngoro kata utita ya ngari Otamehutetie motoka ndongeruruma Augirie mwendo ngehana mundu muroge Kayota ngeigua tho utio ngoro ugeikure Domi ituge Magatete Doke moyuithi Aya gokoigua Oi Kuihoria Kaivendaga atia no toire ukaga gwakwa Ndokere wona saini nemwe ya danger Kiraini neo ena neo kaga gusera Ndokere wona muire tugukuria kiuria Akelire ngoro kata utita ya ngari Otamehutetie motoka ndongeruruma Augirie mwendo ngehana mundu muroge Ikayota ngeigua tho utio ngoro ugeikure Shwa Ai Shwa Ihosi MK wa 08 moto kubwa Shwa Omode tumatokoro na MK dhiro but mambo ikabadilika Mauro Oreo Chama Place Ndenda tokoro tukiarana derati ya gukorwo ati ni kuri na ciana ciumiritie ciana cia ini aria matutigire na magagikorwo makiuga ati o matikwenda nyimbo cia maithe mao cikorwo cigiko kindu gitagwo remix kama sio hivyo walipwe ndiramenya kana wonete kindu gigwitwo mawoni kana maundu ta macio online rida kumenya we woni waku ni uriko ubigie ndeto eno ni ma ati Amuru ni avati kulera remix kana niwe unayo kuona ni kumanyita baru kana ndukumanyita baru dreda oheane opinion na nyitha ici ndire moini de mutangathi ndirari ugwa hana ta mutangathi ri woni waku e muthikire niguo tukwenda tha ici yes ukwenda atia we ri kuringana na woni waku ri urona ndeto eno atia uhoro wigie remix ni nditajomo kana tamuthikiriria ona o uria kwenda gutagereka ni hene wakwa wi wa muthia o wi wa muthia wa muthia kana kuona atia all right alai noro thank you pole sana simu yangu yetu iko on the keda tiketi dakika 16 tudada kuona woni waku kwa mwana wa Facebook live nitasoma hizo comments ojiria tiriri woni waku ni uriku ati ciana ni cieyumiritie makuga matikwenda megithia mashup ni kuga ateta matikwenda megithira record live ndenda kumenya woni waku 2989 tukoro tukioya ndumiririyo nigetha muthenya wa umuthi tutatue hii kesi alafu next week tukwetha mundu goka gutwariria horo bigie copyright and copyright issues ati nigetha tumenye mundu angioya rwimbo rwaku mundu angioya rwimbo rwaku tari na ruthari ni abatie kuriha kana kubatie kuriha mbeca kana we will talk about that next week on Tuesday nigetha tukimenye maundu 1 na kora mana 2989 no tugukorwo na kio tukiaririria na thimu citusikire on ende tunda muhure thimu tigwo muhuraga mutiri andu wega ngai aromwenda good afternoon Joy wa Macharia. Kwaro athi akipita githina. Ni ndi na karu ngejeria uri hau. Ni ndi fiti muno makiria pita githina bitu. Na ngakenio ni uria mutwarithagia show wega. Asante baba yangu. Ekabita woni juge atiri woni wakwa. Nina ciana icio ciena right ya kugiria nyimbo cia maithe mao kana manyina mao macikuri nisi. Matakhetwo kindu. Yes. Tondu no menya ci mangikorwo matareka uguo no menya kuri ona makangiciria aria maguthi kuona ciana cia muini ucio mamonengere kindu okay nguona mekireirwo watho ni mwega thank you so much thank you asante Peter Githina thimu cioni 2989 ni gutwarikira message uture ndumiriri yaku we urona ati ndeto eno no wega gukorwo tafadhali gugikorwo kwina watho ukorwo ki govern kana ugituania macira maya we mwega yes Otiano wakigaga-ini tatu nyere niguo ajohi witu tamadokere au brother yede hada di witu no de umetie wewe umia bio na goko na euja juge atrere niguo ajohi leta juge ne nyama tele to kwa sadra na ciana cia Makibi James aha na tukona bio ciana ihoru niguo kule andu maraina nginya nyimbo cia ini cio mathire okay
Niwole kule nyakirere. Kekesha nendete yake hamuno. Agekolo vio mandigirwo nyimbo ni aciari ao na makogo tikende makuona ri. Yes. Ibuto kwenda mundu wothe. Kaige tuigua. Kwacho maheo becha. Wona maheo becha ri. Yes. Nigaba le wona ko. Wanjo hiyo natokeda. Yes. Tete. Aya, iko tunaiguana nawe Wanjo hiwega Mwangi Macharia na kuona tena sana. People should compose their own songs, and if it's a must they seek audience with the owners of the songs for approval. Shire ginya githugu. Mundu wetagwo Kate Williams, imagine tuko kwa giza for 4 days hapa Transami ginya baisi. Juliet Shiwasheke Joa Macharia de kuona tari wega mugithi urugamio mugithi ni uthii na mbere na andu acio mariho wewe na woni maita meri. Hi. Hello ino. Oh my goodness. Pole sana kasimu kako kamekatika, bakini unaweza bado kutafuta sisi tena ndio tuzungumuze na wewe. Kwa wapi ya? Aha. Nyihia mwana ucio ngirage turiraria na niwe wagiturira guko 119 General Shop Spring Valley Joy na Jomo, yani watho ni ukorwo ho ciana cigwatire kindu. Good afternoon Inora. Hello. Joy. Kwa wapi dadi? Kuwati mwana wa Mukinyi kaunti ya Nakuru mwana wa Sasa ngoni wakapora Peter Monoro kutoka Mukinyi. Yes, Peter Monoro. Yeye kawa master the king. Okay. Tagaidia muduri hiyo. Bagirika muno mudo gweto Mukinyi. Peter Monoro kutoka Mukinyi. Yeye kawa master the king. Na Mukinyi kaunti ya Nakuru mwana wa Sasa ngoni. Ebo kwa mwingine adara tini. Twende kazi. Ni julia terere. Yes. Ukijota kana atu amaina ganye bochi ya mudu atibakahura miti atiriri akoro kwa kiria akire weno raria pia yanyite muno na mudu apatire ke ndo ya hura rwego akali vupia ni family yao icio ciana cikali vupia ni tio ese zikahota kwiyaka tado arere no koro ruboro ere rwathakitwo haria na bandini nake muiniro warahura na wanimani akali tereje wanimani ruboro kaguru piori no uria wahuri ruburu rwa wahuri to na badi ukaigwa ruburu ginya mwindoni re bia taru ko example taru mundu tawanga na nguri ukaigwa ruburu akiruru ni to ri ni igwa ruburu ni rubeka piu no wadikirije ni ya wanga ko mwenye aina gari. Yes. So to kwari pene ruburu ukaigwa rwete halini no mwinyi uyo ukakora atiri uyo wahura mitinya ona eno toka mwinyi muno yanisho yari ya mana kihoto nani de Peter Monoro kutoka Mukinyi gauga mkono Peter Monoro kutoka Mukinyi. Asante sana. Ginya hasira. Tumukenu. Recho Jenga kia hoto nikiromiro wa Macharia dari gorauga nikio hoto kiriko. Haya, mundu itagwo John guthondeka carbon it costs a lot ko rurihagirwo. Turi hamwe. Rurihagirwo. Mtu atoa wimbo yake achana na za wenyewe, huyo hata ako na hasira. Mimi Ken naona wafai kulipwa kwa sababu that was their parents talent. Joy kihotoni kiga kiromiro Iraq Baghdad Recho Jenga Joy cianisho cia digwa cia ainici vati kurihwo kindu gietagwo royalties. Haya mundu etagwo Hi Joy and Jomo matiagĩrĩirwo kũina nyĩmbo ciene na maine ciao ni kama kuma iria donyo ya Chege. Peter kana Philip wa Jogo mwene wa Mausami githika muno Joy wa Macharia muna Jomo Wanyathira turanite muno wega na inyuĩ ciana ciao icio iheo kindu we watu wase mkoro wa mtoto wa Chapo anasema wasilipwe hata dururu. Nani amesema hivyo? Mkorogo wa Chapo. Amore na woni wake. Exactly. Tawana Rwengo. Na kweli atida ronde na leo. Ae Susi Koki. Era twasira gira wendo bitu. Tukoneka leo libonde na kwa. Ae Susi Koki. Siti Susi wona jukete ya kele. Ae Susi Koki kele chuka mukamba. Susi Koki tutoane niweleza.
Koki kele chuka mukamba Susi Koki tutwane liwenesa Kejugiondorea wale monele Ae wa Susi Koki Oe lugenge oyo kwaria gikamba Makibigare na thena mwingi Tondo nioe gikamba Ale na thena tugika kwithania ruga Ae Susi Kuihoria Koki kele tuka mukamba Susi Koki tutwane liwenesa Kuihoria Tukiuga ithe no tuceracere Ae na Susi Koki Akenya na giakwa na itura riao Itura re muthaka mutheri Makibingeri ngonitha Nage twaitwa thengie Susi muthaka-ini Ae Susi Koki kele tuka mukamba Susi Koki tutwane liwenesa Tiwa itheru Endone mwaki mwaki Nawa Susi ne thitima kana kasi Ngurukaga ndamuririkana Makibingo ya maguru Yerekeire kiwanja kia bathima saku Ae Susi Koki kele tuka mukamba Susi Koki tutwane liwenesa Murata wakwa Ae Simba Mundo Johnny Keoko Wambendi ya Mukuyuni Makibinda die wasiari ya Susi Ae kama oerudha Netekera tuhika die na Susi Ae Susi Koki kele tuka mukamba Susi Koki tutwane liwenesa Mone asiari ya Susi Mosie kwa katheani Toe yutani turole teo gatanga Mitotora gaigu wago ngano Siaka ile tu Susi Koki Adia kone niko gaja imuthire Ae Susi Koki kele tuka mukamba Susi Koki tutwane liwenesa Mwanasi aima Susi Makwa katheani Tuose yutani Tokuse okatanga Mtuatinda aiwa deto Siakele tu Susi Koki Tuthia mwone Nikanangaza imothelele Ae Susi Koki kele tuka mukamba Susi Koki tutwane liwenesa O mundu na woni wake. Kuna watu wanasema watoto walipo, wengine wanasema wasilipo, wengine wanasema wacha kufanya mashup. Kuna wengine wanasema iko nini wacha. O mundu na woni wake to nikia otogia kuya ukora wina woni waku ithu tutikoigirira woni waku na hanini. Tutiko chabua. Wati ukora tu balance. Todo no kora ni nie data moini no goro na wini wakwa. Na woni wakwa. Yes. Na data mutagathire na woni wakwa. Ona nita mutagathire. No cia kostika hutio. Ona ni no jugia tiriri. Heane woni wakwa ritha ici. Na ndukahutisia kwa heana na cia cio. Riria muini ri. Riria muini kuruta rwimbo ri. Kana riria muini guthie studio. Muini o mothe tinuga ni ngani kana ngania. Riria guthie studio athie kuina rwimbo ruru nigetha ruri muteithia we na njiarwa ciake. Abitugetha ginya handu hau. Koguo no wega riria mundu ekuya rwimbo rwa mundu kana content ya mundu ukameka mashup ni ufatie kuriha. Ni ufatie kurihirwo. Nigetha mbeca ici kana rwimbo ruru kana content ni rutirwo igathi na mbere guteithia njiarwa na njiarwa na njiarwa. Riria muini guthie studio Joy ri ndainaga ati rumuteithie ewe mwenyewe peke yake. Inaga nigetha rumuteithie atu entertain
na ruture ruteithĩtie njwarwa ciake na njiarwa ciake na njiarwa ciake. Kuguo aikorwo eho kana atarĩ ho na nĩ weka mashup andũ nĩ marĩhe. Ucio nĩ woni wa Jomo. Mogayo ndire the na ndire iguru zigererie kana ndige nyumba itu mukugati ai Mwambe mutige jene oreke echia mwane mukono Neguo Inainagio nenyango inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu Jugenda chiarirwo tukondo chiaragwo nyoko nikio ndairio tanduma ningenda chiarirwo ne akai arume muikaire thingira nguria mundu maganiki na ninge no munu magae Mwambe mutige jene oreke echia mwane mukono Neguo Inainagio nenyango inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu Tondo twainithania nawe uri kanyoni muthemba na kuri itainaga na tuo turi atumunyuku njoya nikio undigithia itherũ Mwambe mutige jene oreke echia mwane mukono Neguo Inainagio nenyango inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu Ndaro-inĩ ire kwa Wanjohi wagatembũra mũndũ nĩ ũmwe mbũri ĩgĩkua ĩtarĩ ngũthe ciana irakuagwo igari mũhiki akiuma rĩ njaga na ũyũ ũrĩa marĩ thoni Mwambe mutige jene oreke echia mwane mukono Neguo Inainagio nenyango inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu Kuihuria ngũtwarwo no na ivocha ngagĩre nyaga na ivocha ya kumba mwarĩ wa Mbuya ndaigua Mbuya ndarombĩka atĩ arombo akĩũmbũkaga nĩ kũnyua thubu wa ngũkũ ngoma cia andũ anja nĩ njũru nĩ ciaira njikĩtie riko Mwambe mutige jene oreke echia mwane mukono Neguo Inainagio nenyango inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu nenie ngũrĩra na ngoro karimũ gakoria nĩkĩ narĩa mũgĩ no akũmenya njuge ndaciarirwo nyiki nĩ maitũ kũrega arũme ndiũĩ ũrĩa ekirwo nĩ arũme ngũrĩra hau nĩho ngoro nĩ agũbatiĩ kuoya rĩu nona hau nĩ wagũbatiĩ kuoya rĩu kengwĩkĩre nĩgetha akuoye wega nenie ngũrĩra na ngoro karimũ gakoria nĩkĩ narĩa mũgĩ no akũmenya njuge ndaciarirwo nyiki nĩ maitũ kũrega arũme ndiũĩ ũrĩa ekirwo nĩ arũme ngũrĩra ngĩkirio nũĩ mũndũ akiragio nĩ nyina norĩa ũngĩ nĩ mũrũ wa nyina norĩa ũngĩ mwarĩ wa nyina acio mandigirio tene Mwambe mutige jene oreke echia mwane mukono Inainagio nenyango inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu
aciarirwo nĩ nyina waika na nĩ aragiria rume tigĩtũmia kũrega rume kumaanisha arĩ wa mwana wa single mom andũ matige jene githĩ tiguo one hu tũtirakĩmenyithio mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ wole mwena ũrĩa ũngĩ na ithuĩ twambe tũtige jene one hu mũndũ ũgĩ hake mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ Inooro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inooro FM Inooro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Abunge arĩa manyitaga thirikari mbaru kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie mũingĩ ũkĩyumĩria kwamũkĩra President William Ruto agĩcera kaunti-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Abunge acio Betty Maina na Sabina Wanjiru Wachege moigĩte President aroka kũrugũria tabarĩra cia ũkũria iria cikũguna mũingĩ wa kaunti ĩyo. Ona atongoria wa wathani wa matũũra nĩ morĩtie mũingĩ ũgatũgĩria thayũ na gwĩthemana na ciĩko ingĩthoga icera rĩu rĩa President. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Abunge Betty Maina wa Murang'a na Sabina Wachege wa Gũthukio arĩa o erĩ maumĩte gũkũ Kĩgumo maroria mũingĩ wa Murang'a gũkeyumĩria kwamũkĩra President Ruto mũthenya wa gatano na Jumamothi. No kamũgamũkenerera tũmwĩre thukuru witũ wa atĩ ũrĩa mũnene mũno ĩria ĩno ũrĩa wetagwo Ikũmbĩ Secondary tũrĩ na bathi. Atumia aitũ nĩ tũrenda tũgĩe na macini njega thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Kĩgumo. Ndĩcia wa health nĩguo twakire thibitarĩ ya Kĩgumo ikinya level 4 wega no ndĩrĩ macini na tũrenda ĩkĩrwo macini njega. Kũringana na aya erĩ, President nĩ akarehe tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere na gũikara hakuhĩ na ũtongoria na ũrĩa mangĩhota kũmathĩra aikari a Murang'a. Kũrĩa Mombatha matongoretio nĩ Njoho matiamũheire kura. Thaa ici matongoretio nĩ Njoho nĩo maramũgana magatwarĩrwo maendeleo. Kũrĩa Jaũruĩ-inĩ matiamũhete kura. Thaa ici matongoretio nĩ Tunataka Power magacoka makanyitĩrĩrwo nĩ Gladys Wanga nĩo maratwarĩrwo maendeleo. Inyuĩ mwana gũkũ mũreherwo mũrauga mũtirenda. Nginya affordable housing ha Kĩgumo na ĩgĩũka he thukuru 21 cikũ benefit cia kĩrwo irathi. Na ĩmwe ya mbere nĩ cioro iramamũkĩra haha Marĩira primary cigũthondekwo. Gũkũ kwanyu gwĩ thukuru igũthondekwo. Hamwe na marĩa gũkũ Kĩgumo gũtanyĩtwo gũteithĩka namo icera-inĩ rĩu nĩ gũcokererio rami kwa bara ya kuma Kaharatĩ nginya Mairĩ ĩrĩa yambũkĩte kũndũ kũingĩ, ũhingũri wa thoko ya Kangarĩ gatagatĩ ka mangĩ. Mũnini wa komishina gũkũ Kĩgumo nĩ Doreen Marangu akihinyĩrĩria mũingĩ kũiga thayũ na kwamũkĩra atongoria mwena ũyũ. Wakazi wa Kangarĩ mnafurahia, mnakaribisha rais. Kwa hivyo wacha rais akuja afungue soko ili tuweze kutumia ile soko, maana tunaona wa biashara wanafanyia kazi nje, wananyeshewa na hiyo mazingira si mzuri. Lakini ile soko imejengwa modern, iko na all the facilities na saa hii hakuna kunyeshewa, hakuna jua, ni kufanya kazi kwa starehe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kangarĩ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Itũthiĩ Thĩka kũrĩa memba a gĩkundi kĩa Mau War Veteran Association nĩ meyumĩrĩtie makĩenda andũ a bamĩrĩ ciao arĩa matongirio ihera hĩndĩ ya mbara ya wĩyathi marĩhwo. Amemba acio kuma rũrĩrĩ rwa Pokot moigĩte onao nĩ manyitire itemi harĩ mbara ya wĩyathi ĩndĩ matirĩ matambũrwo nĩ thirikari. Na kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Paul Mwangi moigĩte nĩ megũthiĩ mbunge-inĩ gũtwara mateta mao nĩguo makuruhanio harĩ marĩhi marĩa matanyĩtwo kuma kũrĩ thirikari ya Ngeretha ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratumenyithia. Matongoretio nĩ Francis Chamor. Amemba a gĩkundi gĩkĩ maugĩte kũrĩ na Akenya aingĩ arĩa mahũranĩire wĩyathi wa bũrũri kuma matũũra na icigo citiganĩte, no arĩa makoretwo makĩrũmbũiyo nĩ Akenya a gĩcigo kĩmwe tu. Na juzi tumejua kuna wengine wanafanya ukarabati, wanasema ya kwamba wameleta mjadala kwa bunge petition wakisema Mau ni Meru peke yake. Tunataka kuambia hawa tutakutana parliament next week. Sisi tuko 47 counties na sio Meru peke yake, wala sio watu ya kabila moja. Sisi tuko na Pokot, tuko na Trans Nzoia. Makiuga namba nene ya rũrĩrĩ rwa Pokot nĩ rwanyitire itemi harĩ mbara ya kũingata Nyakerũ, no matirĩ matambũrwo ona kana gũtugwo. Pokot
kwa kuwa kila mmoja Kenya hii najua ni Kapenguria 6, na Kapenguria 6 kila kichwa ya mwanadamu katika Kenya hii anajua nini ilitendeka Kapenguria 6. Kwa hivyo wenye wanasema hii ilikuwa ni uongo nini, hiyo maneno yao. Kwa hivyo sisi tuliumiswa kwa kivyetu, tuliumiswa tukinyang'anywa mashamba yetu kutoka pande ile nyingine, tukasukumwa mpaka milima, hatuna kitu ya kula. Pia tukauawa, watu wetu wakauawa pale Koloa, ambaye walikuwa tu wakiomba Mungu wao. Fauru Mwangi akiranira ati gikundi giki nigigutwara mateta bunge-ini ya bururi nigetha gutigirira amembaya ni mona kihoto. Na niturauga ati andu ni makoretwo makiia andu aria angi mbia na njira ya kuga ati ni makinyirite mbia cia compensation ni undu wa maoru maria mekirwo ni athungu hindi ya bara ya Maumau, na tugikanania tukauga ati andu ni matige utaperi ucio aria makoretwo matari na shusho wao, guka wao, baba wao, ni tondu ni mathirikire hindi iyo mena ruo ruu thiini wa ngoro, na nikio meteire na njira nene uhoro uyu wa gutuika ati ni mekurihwo kana marihirio maundu maria mekirwo ni muthungu. Ino ni session ya Inoro FM Thika, na ni njitagwo Moses Ngige. Ithaa kenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news